Tharikira ya ica ikuhĩ ya Uria wari munini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua rĩrĩa aracerete kanitha-inĩ wa ACK wa WITIMA OTHAYA kaunti-inĩ ya NYERI nĩ kumithĩtio nĩ atongoria atumia kuma kaunti-inĩ ya NYANDARUA. Atumia ya magitongorio nĩ Uria wari MINISTA wa MAAI Sicily Kariuki. Gũkĩrwo we na niĩ kisiasa tũtiratwarana wĩ mũrengo ũyũ na ndĩ mũrengo ũyũ, tafadhali mũno siasa icio tũcitware kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩtwarwo, kũrĩa ũteti ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ, no ti kanitha-inĩ. Nĩ tũraigua ũru mũno rĩrĩa tũrona kanitha ta wa ACK kana makanitha marĩa mangĩ ũteti wa gĩthemba gĩkĩ atĩ gunzi cigatũmwo, gunzi ciratuĩka thirikari nĩ ũĩ kũrĩa ciabangĩirwo, magoka gũikia tear gas kũndũ kwĩna ciana, atumia na athuri na andũ akũrũ. Kariuki ugĩte thirikari ndĩronania tu kwagarara ihoto cia ũmũndũ iria ihagĩkĩtwo gatiba-inĩ, ĩndĩ ũndũ ũyũ nĩ wa kwagira kanitha gĩtĩo. Biũ rĩrĩa citizens kana andũ a kawaida maigua thirikari ĩrĩa mathurire ndĩratĩa mĩoyo yao, andũ nĩ makinyaga handũ makambĩrĩria rĩu gwĩtetera, na tũngĩkinya stage ya andũ a kawaida gwĩtetera bũrũri ũndũ ikarĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na inspector wa borithi Douglas Kanja gũtigĩrĩra nĩ moera arĩa othe matabanirie tharĩkĩra ĩyo ikinya rĩa kĩwatho. Mũnene wa borithi Bwana Kanja mũthuri ndĩĩte kwĩ Minister Murkomen, Minister wa Interior, kũmera atĩ ite ici na wĩra ũyũ mahetwo wa gũtungatĩra mũingĩ, ti wa kũnyarira mũingĩ. Ngai aromateithia mamenye atĩ nĩ ũtungata metĩirwo, ti kũraga andũ, ti kũnyarira andũ me kanitha-inĩ, ti kũhanyũkania na mũndũ gwĩtwo rigiji ta mũndũ ũiyĩte indo ciao. Na tondũ nĩ kũrĩ watho ũrĩa tũbuataga rĩ, Ngai ndamateithie macokie maitho katiba-inĩ, mathiĩ mathome, mone wĩyathi ũrĩa Mũkenya wetha wĩ wa mũng'ethanĩro, wetha wĩ thirikari-inĩ, wĩyathi ũrĩa katiba ĩtũhete. Kariuki arĩtie arĩ mwena wa Olkalau Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Ndũndũri gwa Kĩongo, kũrĩa hoho athingatĩte mũingĩ gũthuthuria atongoria arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara bũrũri na mbere.